Orere atongoria ngũrani mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ ngwatanĩro ya President Uhuru na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, Kenyatta nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ atongoria aya kũnyita thirikari yake mbaru nĩguo kũrehe maũtungata kũrĩ mũingĩ. That our politics doesn't have to be the politics of exclusion. That lazima tushinde kwa sababu tukishinda hatutakuwa kwa serikali. No, it must be inclusive. So that after we enter our politics and our politics are over, it is important for us to be inclusive. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka mwena-inĩ wake akiuga kĩama gĩake nĩ gĩkũnyitanĩra na thirikari kũrehe ũrũmwe wa mũingĩ o hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kũnina ungumania. Support His Excellency the President in his fight against corruption and reservedly from the floor of the Senate, from the floor of the National Assembly, from every county floor. And we also stand with you in uniting the nation and doing away with the ghost of tribalism. Nake Moses Wetangula na ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a NASA nĩ ikĩtie mũhwa kũrĩ thirikari gũthundũra mũtaratara wa gũtigĩrĩra mbembe na cukari iria ciumaga nja wa bũrũri nĩ cianinwo nĩguo kũgirĩrĩria ũrĩmi wa gũkũ kũhotoma. Is that filters in from Uganda and Tanzania cannot destabilize our cereals market. It is maize from outside, from Mexico, from Ukraine, from South Africa, that destabilizes the farmer. So if we can be able to check that. But more importantly for the maize farmer, Your Excellency, if your agriculture ministry can restore GMR, guaranteed minimum returns for the farmer, where government cushion the farmer, plant maize but will take at this price. Oho, Senator wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. augĩte we naru nawe aikambaine nĩ merutĩire kũrutithania wĩra na president. We are here to say that we are willing to work with you. We might be very few here, but this is easily a group that you can use for purposes of your strategy and brain power for the things that you want to advance in the food security. Ũrũmwe ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ ĩgiĩ kana ũnyitanĩri wa President Kenyatta na Raila Odinga nĩ gũteithia bũrũri kana ũgũtũmĩka kwamba karataci ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. If wananchi are happy, if wananchi see us together, that also encourages people to also come closer together. Let's work together. We are brothers and sisters at the end of the day. We have no other country but Kenya to call ours. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kĩmathi wa Maina.